Nindakugeithia muthikiriria na mwiroreri witu wa TV no ito ya Kameme mwathani arogocwo muno uria mwinake ni Bishop Samuel Igasha wa Njiriri na ndungataga na makanitha ma Stewards Revival Pentecostal Church kanitha wi Outer Ring Pioneer Estate kungethera Kariubangi South na ningenagira mwathani ni undu wa kuhonokia. Ningwenda tunyitane na ekio kia mwathani kiria githiini ma ibuku ria athamaki wa mbere 18 kamuhari ka 43 nginya kamuhari ka 44 niguthoma. Nake akira ndungata yake atiri tambata riu ucuthiririe iria-ini, nake aikiambata agicũthĩrĩria akiuga atiri hatire kindu, nake Elija akiuga atiri thie ringi o nginya uhingie mathie mugwanja, na wikinya atiri ateithie ria mugwanja akiuga atiri hari itu rikwambata na iguru riumite iria-ini na rĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mundu. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwiroreri witu wa Kameme, nĩngwenda twĩcirie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akiraga no kona ta hatarĩ kĩndũ. Nĩngwenda kuga rũgano rũrũ nĩ tũrũĩ rwĩgiĩ ciana cia Israeli, na nĩ tũrĩa mathamakagĩrwo nĩ mũthamaki warĩ mwaganu mũno, mũthamaki wetagwo Ahabu, na mutumia wake wale mutumia mũru wetagwo Jezebeli. Tondũ nĩ tũĩ Jezebeli arĩ mutumia wale mũrogi, arĩ mutumia ũtetigĩrĩte Ngai. Na manyitanire hamwe na mũthamaki mũthuri wake, nĩ matũmire Aisiraeli mehie na makĩhĩria Ngai, nĩ ũndũ nĩ mambĩrĩrie kũhoya ngai cia mĩhianano, makĩambĩrĩria kũhoya Baali, nake Ngai akĩrakara nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nakĩo kĩa Ngai nĩ kiugaga Ngai akĩarahũra mũnabii wetagwo Elija, ũrĩa wokire akĩambĩrĩria gũshake ũthamaki ũrĩa warĩ wa mũthamaki Ahab, tondũ Elijah we ndoĩ ũhoro wa gũcompromise ona hanini, na nĩ ũndũ ũcio akĩambĩrĩria gũconfront maroho macio matũraga mahĩtithagia ciana cia Ngai, ciana cia Israeli. Na nĩngwenda kuga nĩ hakinyire handũ Elijah akiuga rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, okorwo nĩ Baali tũmĩtungate na okorwo nĩ Ngai nĩwe tũgũtungata. Na nĩ gwakinyire handũ gũkĩaga kura mbura mĩaka 3.5 Ngai akĩhinga igũrũ, gũkĩaga kura mbura mĩaka 3.5 nĩgetha Ngai eonanie. Na nĩ hakinyire handũ kĩo kĩa Ngai nĩ kiugaga Elija nĩ erire mũthamaki macemanie kĩrĩma igũrũ, na marĩkia gũcemania haha nĩho kiugo kĩrĩa ndenda tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Elija nĩ atũmire ndungata yake thiĩ ĩrore nja, na akĩmĩtũma ĩrore na kũrĩa mwena wa iria-inĩ nĩkĩ ĩrona, na ĩkauga hatirĩ kĩndũ arona. Ũguo gũkaga ka evidence ona kanini ga kĩndũ kĩroneka. Ũguo kĩrĩa okaga karehe bad report. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ ndungata ya Ngai Elija we no kũgwagwaga maru-inĩ na agathaitha Ngai, tondũ handũ harĩa haroneka ta hatarĩ kĩndũ nĩ hacoka hagoka na hakagĩa kĩndũ. Maita 6 akamũtũma rĩa mbere, akamũtũma rĩa kerĩ, akamũtũma rĩa gatatũ, akamũtũma rĩa kana, akamũtũma nginya rĩa 6, akauga ndirĩ kĩndũ ndĩrona. Na mwĩroreri witũ nĩ ngwenda gũkwĩra harĩ ndungata ya Ngai Elija, we nĩ amenyaga Ngai ũrĩa wamwarĩirie no mũhaka Ngai arĩhingia. Nĩ ũndũ ũcio gũtiarĩ na nganja atĩ Elija arĩ ndungata ya Ngai. Ũguo we ndatuĩkaga discouraged nĩ ũndũ wa kuona atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩroneka, ona igũrũ rĩa cũthĩrĩrio igũrũ gũtirĩ kĩndũ kĩroneka igũrũ. Na nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Elija we no kũhoya ahoyaga, no ndungata yathiĩ yarora ĩkona gũtirĩ kĩndũ ĩrona. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ rita rĩa 7 augire arona gatu kanini kahana ta gakundi ka mũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hau no Elija okĩrire, na arĩkia gũkĩra agĩtũma ndungata ciake na akĩmera mwĩre Ahabu rĩu harũrũka na ihenya nĩ ũndũ mbura nĩ kura. Mwĩroreri witũ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mwathani,
ati handu haria urona na maitho maku kona ta hatari kindu ningwenda gukwira Ngai ni hariirie hena kindu kiho hena kindu Ngai ekirite no maitho maitu ni mahingitwo gutire kindu turona o hingo ciothe urona there is nothing toguo nduga teno yarora kauga gutire kindu arona no itu arona rihanaga kundi kanini muno kanyamu kanini muno no haria Elijah nionaga iyo ni mbura igukorwo i mbura nene nionaga ta he kindu na rucine muthenya wa umuthi kana no ukorwo hihi urauga gutire kindu urona nduri bia there is nothing nduri bia ugakorwo ukora nduri na kirigiriro ukerora ukona gutire no ndungiona kona muturire-ini waku gutire wendo urona hatire kindu na kiurona ona gutire na chance urona na gutire no ndurona tongioneka thiini wa muturire-ini waku ndurona ta gwi kindu kingicenjia ningwenda gukwira no gakira ukona ati nduri no ndu ona umwe ungihota gwika ningwenda gukwira atiriri Ngai eho na ni eguguteithia tiga he andu hakinyaga mundu agakwiti kuhoya ni undu wa maundu maria urona ugatiga ginya gwitikia Ngai ugatiga ukaga ginya kugia na kirigiriro ukaga kugia ku expect ati kwena undu ungioneka ona iroto ciaku riu ugatiga kurota iroto ciaku riu ona ugatiga gucuthiriria na iguru ugatiga gucuthiriria Ngai ni undu hihi ni urona ta hatari na kindu ni ona ta hatari na umithio ona hanini ningwenda gukwira atiriri hau urona ta hatari kindu ningwenda gukwariria kio kia Ngai thiini wa muthenya wa umuthi ngwira hau urona ta hatari kindu he kindu Ngai araguthondekera hena abundance uguo tiga gukua ngoro tiga kurwo ni hinya madagitari no makwire riu gutire kindu kiho hihi ona dagita ona mundu lawyer you are lawyer wakiri waku akwira gutire undu uroneka ona cira ucio ndungihotana warora wona ona muthuri waku ukona hatire na kindu kiracenjia hatire kindu kiragaruruka warora mutumia waku ukona gutire kindu kiracenjia gutire kindu kiragaruruka nigwa na wandu ahunjia athuri a kanitha na anabii aria maraguragira andu ukaragurirwo no kerwo ati gutire no ndungi na gutire no ndungi ungikika ningwenda gukwariria kio kia Ngai muthenya wa umuthi ndi thiini wa Mwathani ngwire tiga kurwo ni hinya tiga kurwo ni hinya tiga kuona maundu mothe ta matuikite nduma no ningwenda gukwira atiriri uthiururukiirio ni kiama kia Ngai na Ngai ni hariirie guguteithia nawe ugoce ritwa riake uguo kwina balance iroka Ngai egukurehera na onakorwo hihi ndurona ta gwi kindu Ngai akuigeire ningwenda gukwira kwina kindu Ngai aigite mbere yaku no ekuona evidence tondu wacuthiriria ndungata eno ya Elijah arora iguru ndari kindu onaga ria mbere ndire kindu ndirona ria kere ndire kindu ndirona no ria mugwanja rauga ni ndona kanyamu kanini kahana gakundi no ningwenda gukwira atiriri maumire hau gukigia na overflow tondu mbura ni aurire mbura yari nene muno ona muthamaki ni kuoyoire barathi ciake agitengera ihenya muno ndagakorerwo ni mbura tondu ni yari yuke mbura nene muno na mwiroreri witu ni ngwenda gukwira kio kia Ngai gitwiraga ati maundu mothe marehanagira o wega makarehe kirathimo na agikwa maundu mothe marehanagira o wega makarehe kirathimo tiga gukua ngoro Isaac mwana wa Ibrahimu aikarite kundu kwari na ng'aragu yari nene muno na Ngai akimwira athia akahande na tukuona andu aku ni mamuthekagirira arahanda atia kundu kwina riua kundu gutangikura uguo na Ngai ni acokire agiuka na akimuteithia akiota kugetha maita maingi muno kundu kwari weru-ini kundu gutari kindu ona kikingi agethirwo no ndu ucio gukioneka ati no ngirora wega ni tandu ni mamuthirikagia ni undu mararigwo mundu angirima atia na hande atia kwina riua muthikiriria kana mwiroreri witu ni ngwenda gukwira atiri ndi thiini wa Mwathani kau urona ge kanini ni ngwenda gukwira Ngai ni hariirie guka guguteithia mahoya maku ti matuhu ona uruti waku ria wanaruta thiini wa nyumba-ini ya Ngai ti watuhu kuhanda gwaku kuria wanahanda ti gwatuhu taithi ciaku wanaruta ti cia tuhu wihokeku waku hari Ngai waku ni ngwenda gukwira ti watuhu Ngai ni hariirie gukurehera kiheo giaku Ngai ni hariirie guguteithia na kio kirathimo giaku kinjira gigiuka wambiriria kwihoka Ngai ona ngero horo wa Ezekiel ona kerora akona no mahindi momu gutire kindu kironekana
na nĩngwenda gũkwĩra ndĩ thĩinĩ wa Mwathani hau honekire hana tarĩ mahĩndĩ momũ, andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, andũ marĩkĩtie gũkua. Ezekieli akĩrwo ona akoria mahĩndĩ maya no macoke muoyo, akĩra Ngai, we Ngai nĩwe ũngĩhota kũmenya. Nĩngwenda kũhoya hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩngwenda wĩtĩkie Ngai hamwe naniĩ. Mwĩhoke onakorwo nĩ finances, onakorwo nĩ gwaku mũciĩ, onakorwo nĩ maũndũ kana nĩ mũrimũ, ĩtĩkia Ngai atĩ no agũcenjerie mũtũũrĩre waku. Reke tũhoe. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho. Ũrĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, wĩ Ngai wa matha maingĩ. Rathima mwĩroreri witũ wa Kameme TV thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra kũrathima ũcio ũrĩtwo nĩ hinya, no cio ũrona ta gũtarĩ kĩndũ, no cio ũrona ta gũtarĩ mwĩhoko, mũhe mwĩhoko wa gũtũũra. Na twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ, Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Ũrĩa muma nake nĩ Bishop Samuel Ngasha wa Njiriri, na the presiding Bishop Makanthama Stewart, Revival Pentecostal Church, kanitha wĩ Outering, Pioneer Estate, kũng'ethera Kariũbangi South. Mwathani aromũrathima. Amen.